na ngatho muno tondu ni twakiririria na ni mwathikiriria tiga muthuri umwe tu ahura thimu tugithie na mbere na igongona ria mitha conoka remenya wahura thimu tugithie na mbere na igongona na ni njugire nditigagwo na henwa na ndiye kuhotwo ni ta kuga atia tondu waga kuhe gitio nie ndi haha ndugamirire kanitha ndugamirire Kristo so niyo na waga kuhe gitio please uhe Ngai waku na ndathi ngiririkanagia andu ucio maundu macio we are taking things rightly and we are taking God for ride na Ngai ndabati guthakwo nake and I'm here as a custodian of faith, morals and the teachings of the Catholic Church. You like it or not? Nadaria na githungu hau nigetha mundu ramenya father in charge uria ugite nike njugire mathiko mane nie nguka. I'm the custodian of morals, the teachings of the Catholic Church without any change of aorta. And I'm here to teach what the church teaches. Na ndiri ha niguo gukenie nie. I'm not here to make anybody happy.